Aikari kuma kaunti cia Nyandarua, Laikipia na Kirinyaga ni amwe arĩa maheanĩte maoni mao thutha wa ngirimiti ya president na mũtongoria wa ODM Raila Odinga gwĩkĩrwo kĩrore nyũmba-inĩ ya mĩcemanio KICC. Bata wa gĩthurano warĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo twaregire Raila ũmũthĩ nĩwe wagĩrwo thirikari-inĩ. Tũrĩrutaga mbeca tukaigua atĩ nĩ matenga mbeca cia budget cia IBC nĩ ũndũ wa gĩthurano. Ũcio nĩ bata ũrĩkũ mararutithia Wanjiku? Ũngĩrora ũmũthĩ urore andũ arĩa matira barabara ti ndagĩtarĩ ti arutani ti capsation na andũ no mareka ũhiki. Matũra-inĩ marĩa President Ruto anyitagwo mbaru, aikari matũgĩrĩtie ngirimiti ĩno makiuga nĩ yakwe bũrũri ũthiũ mwerũ, kwarĩra mũthingi mwerũ na ũthii wa na mbere na kũrehe ũrũmwe. Na Ruto nĩ ingĩ thirikari-inĩ nĩ ateithĩrĩrie Ruto gũkinyanĩria kĩrĩa endaga gĩtakinyanĩirie. Gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza kũrĩa Raila Odinga aimĩte, aikari maigĩte wĩiguithanio mwerũ wa Odinga na President nĩ ũgũteithia kũnyihanyihia ũrugarĩ wa ũteti bũrũri-inĩ na matũra mao maririkanwo na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wakati ambapo serikali inaenda kuanguka ni baba ndio wanaangalia ninasaidia serikali, so sio kitu yenye hatujazoea, ni kitu yenye tumezoea Raila kusaidia kila serikali, hata yenye lipita si Raila zisaidia. Mr. President pia ameshafanya vizuri, akachukua watu wetu amewapea kazi nzuri sana. Kwa hizo vile amepeana hizo watu wetu kama wakina Mbadi saizi at least wanafanya kazi vizuri. Sasa chenye naweza kuambia baba angalia watu wako. Tumeacha kuruza mawe. Saizi tunataka development. Raila akiingia kwa hii serikali, atengeneze hii serikali, wananchi wapate chakula, wananchi wapate pesa kwa mfuko, watoto waende shule, watoto wapate basari pia. Naunga hii mkono hii muungano ya Raila Amolo Odinga. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ.